mũraigua ta kũrainwo agĩkorwo rwĩmbo rũu nĩ rwarigana mũtirĩ na mabuku mũine rwĩmbo rũrĩa tũkũmenya ithuothe. Kwagĩrĩire ũkai ũka andũ othe tũkũngũĩre Mwathani ũkai ũka andũ othe tũkũngũĩre Mwathani. Mwega ũtugi wake nĩ mũingĩ, ningĩ wendi wa kwĩhokwo nĩ ithuĩ ona njiarwa ciothe. Ũka ũka andũ othe tũkũngũĩre Mwathani. Ũkai andũ othe tũkũngũĩre Mwathani. Gathagĩkai andũ aya inyuĩ thĩ na araika, niwe mwega nĩ agathwo ithe mũriũ ona roho. Ũkai andũ othe tũkũngũĩre Mwathani. Ũkai andũ othe tũkũngũĩre. Tuikare thĩ gũcũkũra kwa ngwatanĩro ĩrĩa theru, karatathi namba 70. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we, namo merirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe, na ningĩ gũtirĩ ũndũ oro ũmwe wa hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Nĩ ngũthoma maathani na njĩra nguhĩ ũrĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa injiri ya Mariko mũrango wa 12, tũkĩambĩrĩria gũthoma mũhari wa 28. Na mwandĩki marũa ũmwe nĩ okire ho akĩigua magĩcira, na amenya atĩ nĩ amacokeria ũhoro wega, akĩmũria atĩrĩ, nĩ rĩathani rĩrĩkũ rĩ mbere ya marĩa mangĩ mothe? Nake Jesu agĩcokia atĩrĩ, rĩrĩa rĩ mbere nĩ rĩrĩ, igua Isiraeli, Mwathani Ngai witũ-rĩ, Mwathani nĩ ũmwe, na wenda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe ona gwĩciria gwaku guothe ona hinya waku wothe. Narĩo rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kũrĩ macio. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twagũthaitha.
thara ya muthenya wa haraka na injiri cirumanirire. Muthi ni muthenya wa kiumia wa kenda thutha wa utatu. Kei tuhoe. Mwathani itikira gutuhe twa guthaitha roho wa gwiciragia na gwikaga hingo ciothe maundu maria magiriire, nigetha ithuĩ tutangihota gwika undu ona uriku mwega tutari nawe, tutithio guthie na mithiire yerekaniire na uria wendaga twike, ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Ndamugeithia inyuothe muriega. Nituguthoma wa haraka thiini wa ibuku ria kuguuririo ni ithatu. Twanjie hau muhari wa 7 nginya 13. Namba cia kuona na ihenya ni 1395. Revelation chapter 3 verses 7 to 13. Akorwo ni muhinguritie no tuthome hamwe. Nake muraika wa kanitha uria uri Philadelphia mwandikire atiri, uguo niguo oiga uria mutheru o uria wa ma, uria riri na kihinguro kiria kia Daudi, uria uhinguraga na gukaga wa gukahinga, ningi akahinga na gukaga ungihingura. Atiriri, ni njui ciiko ciaku. Atiriri, ninjikirite murango muhingure mbere yaku, utari ungihota kuuhinga. Ni njui we wa hinya hanini, na ni utuire umenyereire uge wakwa, na nduigana gukana ritwa riakwa. Atiri, ni ngukuhe amwe aria a thunagogi ya Shaitani, aria moigaga ni Ayahudi na tio, ni kuhenania mahenanagia. Atiri, ni ngatuma moke mainamirire mbere ya maguru-ini maku, na mamenye ati nie ni ngwendete, tondu we ni utuire umenyereire uge uria wakwa wa ukiririria ri, nie na nie ni ngaguikaria ihinda riria ria kugerio, riria rigoka mabururi mothe rigerie aria matuire guku thi. Ni nguka ona rua gwatagiria maundu maria winamo, mundu ona uriku ndakanae guthie na thumbi yaku. Uri wa gutorania ri, ni ngamutua gitugi kia hekalu ya Ngai wakwa, na ndari hingo agacoka kuma kuo ona ri. Ni ngamwandika ritwa ria Ngai wakwa, ona ritwa ria itura ria Ngai wakwa, nirio Jerusalemu iria njeru, iria ya kuma iguru kwi Ngai wakwa. Ona ndimwandike ritwa riakwa mwene riria rieru. Uria uri gutu ni akeigue uria Roho arera makanitha, na kiu nikio kiugo kia Ngai. Uhoro mwega wa uhonokio witu toria wandikitwo thiini wa injiri ya Luka murango wa 12 muhari wa 49. Injiri ya Luka murango wa 12 tukiambiriria muhari wa 49. Njukite guikia mwaki thi, na riri ngucoka kwenda ki, ungikorwo ni urikitie gwakio. No riri ndina ndivatithio naguo, na kuhinyiririo ndihinyagiririo atia ugigakinya. Anga mukwigereria ati njukite kurehe thayu guku thi. Ngumwira atiri, tiguo, no makiria ni nduikano. Tondu kuma riu ni kurikoragwo andu 5 a nyumba imwe matuikanite, 3 magakararia 2, nao 2 magakararia 3, nao magakorwo matuikanite uu, muthuri na muriu, ona muriu na ithe, nginya mutumia na mwari, ona muiretu na nyina, na nginya nyaciara na mutumia wa muriu,
ningĩ mũtumia wa mũriũ na nyaciarawe. Itho injiri no irathiĩ na mbere. Tũrũgamĩte ũguo tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai, ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũmbwo ombirwo, ningĩ mũthemba wake na maithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru, agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩthikwo. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, naruo aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ithe witũ, nake nĩ agacoka na ũnene acirithie arĩa memuona arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ, na ũrĩa hamwe na ithe witũ na mũriũ turagĩrio ndu na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wĩ Kathoriko, na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ nĩ njetereire kũriũka kwa akuũ na muoyo ũrĩa wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Tondũ Ngai nĩguo endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, agĩkĩruta mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ wothe ũmwĩhokete ndakanore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Mwathani arogocwo. Tũikare thĩ, kwaya ĩgoce Ngai na rwĩmbo.
Let us appreciate them better, not tukiweka ukiro. Tusiogope, tutulie katika maombi, praise and worship. Tafadhali muharakishe nyimbo mbili za kusifu, moja ya maombi, tuendelee na ibada. Turainera gayore muoyo, turainera gayore muoyo. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, hallelujah, Jesus Christo. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Hallelujah, hallelujah, Jesus Christo. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Murega. Mwetekere kuinira Ngai muthenya wa umuthi tondu Ngai ni mwega. Mwathani agocwo. Niĩ njikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ torĩa tũmomo mameco akiuma thĩ no tani ĩndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe gloria wa manĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtonga Jesũ arora tũkuone na gĩkeno arĩ thĩinĩ wa roho akĩra ithe nĩndacokia ĩkũmũrĩkĩra ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga tondũ nĩwe tuthiage thĩinĩ wa roho tũhoyage thĩinĩ wa roho thĩinĩ wa roho tondũ nĩ wega mũno Ngai ũcokagia mang'ona nĩ wegithĩtie nĩ wega Ngai ũcokagia nĩwe ũtũkinyĩtie kira nogoci wĩmũthamaki komanda aba wĩmũthamaki komanda ĩna gĩkeno ngoro-inĩ yakwa nĩkũgĩa ndũgũ na mũthama na nĩaranjĩrire nĩharĩrie tondũ nĩaroka tũnyititha ndĩna gĩkeno ngoro-inĩ yakwa nĩkũgĩa ndũgũ na mũthama na nĩaranjĩrire nĩharĩrie tondũ nĩaroka tũnyititha gũgakĩhana atĩa kũigwo kĩnyitithanio na mũthama ngageraga njĩra gĩkeno gĩkaira gũgakĩhana atĩa kũigwo kĩnyitithanio niĩ ngageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkairaga tabura ndĩna gĩkeno ngoro-inĩ yakwa nĩkũgĩa ũrata na nĩaranjĩrire nĩharĩrie
Modo niaroka tuniki Ogakihana tia kuigo Gĩnyitithanio na mũrama ngageraga Gĩkeno gĩkairaga tau Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ Maũndũ mothe marũgamaga Kuona makũmbĩ karũgama Ciathĩkĩre guoko Guoko kwa Jehova Maũndũ mothe marũgamaga Kuona makũmbĩ karũgama Ciathĩkĩre guoko Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ Maũndũ mothe marũgamaga Kuona makũmbĩ karũgama Ciathĩkĩre guoko We mũrangĩri ragĩra ngoro yakwa Tondũ arangĩri marutaga watwo We mwaki wa nyũmba ndakuhoya njakĩre Tondũ ciakwea noire momoka noire Iwewe mũrangĩri ragĩra ngoro Tondũ arangĩri othe marutaga watũ We mwaki wa nyũmba We mwaki wa nyũmba ndakuhoya njakĩre no Tondũ ciakwĩyakĩra Merireria magoro eno Nĩguo ndikane hoke Arĩa magũthũire Arĩa magũcabithagia None irio cia Iwe mũrangĩri Ragĩra ngoro yakwa Tondũ arangĩri marutaga watũ We mwaki wa nyũmba ndakuhoya njakĩre no Tondũ ciakwĩyakĩra Kwĩra Ngai mũthenya wa ũmũthĩ atuĩke wa gũkũiga thakame-inĩ yake Agwakĩre nyũmba tondũ wa haki marutaga cia tũhũ We nowe ũngĩtuĩka mũteithia witũ Marutaga wa tũhũ Ngai atetĩkĩrĩte marutaga wa tũhũ Ndakuhoya njakĩre no Baba njakĩre no Mwathani Kwĩhang'ĩra rĩngĩ Kwĩhang'ĩra rĩngĩ Nĩndakinya mũico Mũgambo ũyũ Elohimu Mamũkĩ ta igongo Kenya Morangĩri
ithe witũ we mũmbi wa igũrũ na thĩ Baba, kĩgomano kĩrĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kwĩna athuri na atumia na ciana, gatagatĩ gaitũ ithuothe Ngai wa muoyo tũkĩte gũkũmatha. Ithe witũ reke ngoro citũ Baba ikorwo igĩthikĩrĩria ũrĩa ũkuuga Baba, nĩ tondũ Ngai wa muoyo ndũrĩ hĩndĩ ũgomanagia andũ gĩikaro kĩmwe Baba ũtarĩ na ũndũ ũrenda kuuga. Gatagatĩ gaitũ Baba ndahera mehia ma andũ aya, na ndahera Baba nĩ kũmenya wega ithuothe tũrĩ ehia, na reke Baba wa muoyo tuĩke wa gũtũigua, na watũigua Baba ũtũhe hinya wa gũgwathĩkĩra, na nĩgetha Baba twĩkage maũndũ marĩa ũngĩenda, na nĩgetha tweka maũndũ mau Baba tũkorwo tũgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire. Gatagatĩ ga kĩambĩrĩria Baba wa muoyo we nĩwe ũĩ rĩrĩa wombire thĩ ĩno, ithuĩ no kũgereria twĩgeragĩrĩria. Arĩa manoka thĩinĩ wa thĩ ĩno tũtiũĩ nĩ andũ aigana manoka, arĩa twĩkuona tũtiũĩ tũrĩ andũ aigana, na arĩa megũka thutha witũ Ngai. No na arĩa twanathoma ũhoro wao Baba tũthomaga ũrĩa mekĩte maũndũ, ona ithuĩ tũhotithie Ngai gũkorwo twĩ na ũhoti wa gwĩka ũndũ ũgatũma na ithuĩ tũkaririkanwo mũthenya ũmwe wa mĩthenya. Gatagatĩ-inĩ ka hĩndĩ ĩno Baba kwĩna mũkayo tũrakaya, na arĩa marĩ mbere itũ nao no makayaga. Gĩtũteithie Baba gũkaya kũrĩa tũrakaya Baba ũgĩtũigue, nĩ tondũ mũtũrĩre ũrĩa tũratũra Baba kwĩna maũndũ tũrerorera, mũndũ akaigua ngoro yake ĩkĩinama akaremwo nĩ wa kuuga. No rĩrĩ tũtingĩremwo nĩ kuuga nĩ tondũ nĩwe tũkwĩra, nĩ tondũ we Ngai wĩ Ngai kĩhoti, na nĩ tondũ tĩagĩra andũ maũthĩ Baba. Ti kĩrĩa mũndũ enakĩo, no kĩrĩa Baba gĩ thĩinĩ wa mũndũ kĩu nĩkĩo mũndũ. Gĩkĩ kĩngĩ nĩ mwĩrĩ ũrĩa ũkuaga roho. Rĩu roho ũcio Ngai wa muoyo gĩtũthondekere roho witũ, na nĩgetha tũkũmenya tũgũtaũkwo. Baba ugaga thĩinĩ wa maandĩko maku ũrĩa gũtukaga tiguo gũkĩaga. Kĩreke Baba gũkĩa gwitũ tuĩke nĩ gwakinya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha Baba wa muoyo tũkorwo tũkĩona maũndũ merũ o marĩa megũtũma ngoro citũ nacio ituĩke cia kũgĩa na roho mwega, na ngoro ĩgũkorwo ĩna gĩtumatuma nĩ gĩkeno, onacio cithi citũ Mwathani wa muoyo ituĩke cia gũcangararũka nĩ ũrĩa ngoro itũ ituĩke cia gwĩkena. Mwathani Ngai ithe witũ we nĩwe kĩambĩrĩria na nĩwe kĩrĩkĩro. Gatagatĩ ka mothe Baba o thĩinĩ witũ o mũndũ he kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake, na nĩ tondũ na twahanda mbegũ Baba ĩcokaga kũmenyeka rĩrĩa ĩrarĩkia gũkũra. Kĩreke kĩrĩa ũhandĩte thĩinĩ witũ Baba gĩtuĩke gĩa gũkũra ihinda-inĩ rĩrĩ Baba. Gatagatĩ-inĩ ka bũrũri ũrĩa tũraikara Mwathani kwĩna mũkayo, kwĩna mbugĩrĩrio na maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere, no ũrĩa wothe wĩhandĩte na agakũmenya ithe witũ twakũmenyithia, nĩ tondũ twĩraga twakũmenyithia mabataro maitũ nĩ ũgũtũhingĩria. Rĩu tũikarĩte na tũgakira ki Mwathani wa muoyo o mũndũ ena marĩa Baba maramũhatĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Gĩtĩkĩre kũigua mũkayo witũ Mwathani wa muoyo, kwĩ ũrarĩire na nĩ kũrĩ Baba ũtukũ wa hwaĩ he mũndũ ũtanona toro nĩ ng'aragu ĩrĩa ararĩ nayo, he ũngĩ nake ũtanona toro nĩ hũni ĩrĩa ararĩ nayo. Ngai wa muoyo kwĩ mũndũ ũtarĩ nginya ha gũkoma, ũngĩ nake ona ndoĩ nyũmba yake rumu ciake nĩ cigana. Mwathani ithuothe tũrĩ aku na tũkĩrĩ aku Baba rĩ, wĩgocithie thĩinĩ witũ. Ndũkareke Baba tũtuĩke a gũthekagĩrĩrwo nĩ ndũrĩrĩ mahinda-inĩ marĩa tũrahĩtũka, tuonetwo tũkiuma kanitha-inĩ ngwatanĩro atĩ tũroima Ngai wa muoyo tũkĩarahe kũrĩ andũ atĩ tũtuĩke ahoi. Mwathani agĩkorwo Ngai wa muoyo twakũhoya nĩ twakũhoya nama, na nĩ Ngai wa ma tũrahoya. Ngai wa muoyo tũigue, na watũigua Baba ũtuĩke a gũtũhingĩria wendi wa ngoro citũ, nĩ tondũ o mũndũ he ũrĩa angĩrutũrũra rĩ, ndakĩrũgama gatagatĩ-inĩ ka andũ aya othe Baba, tũiguĩre mahoya maitũ, tũiguĩre gũthaithana gwitũ, na Ngai wa muoyo twakũmenya rĩ, ithe witũ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Mĩciĩ itũ yagĩre, mĩciĩ yarĩkia kwagĩra, ona thĩinĩ wa kanitha ĩrĩa tũroka Baba wa muoyo nakuo no kũrĩkia kwagĩra, ona thĩinĩ wa thirikari no gũkĩagĩra. Ngai ithe witũ we mũmbi wa igũrũ na thĩ, gatagatĩ ka mothe Baba nĩ woigire thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 8:22 nĩ kũrĩtukaga na nĩ kũrĩkĩaga, na ithe witũ ũrĩa wothe ũkahanda Ngai wa muoyo no akagetha. Hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na mũiyũro Jorodani Baba, Ngai wa muoyo noguo kwakorwo kwĩna magetha mũkĩra ũrĩa ũngĩ, no rĩrĩ nĩ wahotithirie ndungata yaku Joshua kũmenya ũrĩa woigire nĩgetha matuĩke a gũkinyithia magũrũ mao thĩinĩ wa rũũĩ rwa Jorodani nĩgetha makinye bũrũri ũrĩa ũngĩ wa kĩĩranĩro. Ona ithuĩ Baba rĩ, tũkĩte gũkũmatha toguo ndungata ciaku cianakũmatha ciarĩ mbere itũ. Ona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wĩtwo
Elija baba atuĩkire wa kũreherwo irio nĩ mahuru baba. Ona ithuĩ Ngai wa muo twĩna ng'aragu na nyota, no reke tũmenyage Ngai wa muo rĩrĩa kĩmera gitũ gĩakinya, ona mahinda maitũ makinya. Rĩu mahinda-inĩ maya baba, ngoro ici ciothe cinamĩte haha, andũ ao mainamĩtie mothiũ mao haha baba, nĩwe tũkĩte kũmatha. Ĩtĩkĩra Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku baba, tũkũmenye na tũkũmenya, na twakũmenya baba tũkinyie ndũmĩrĩri itũ o thĩ na thĩ, ng'ongo na ng'ongo. Mũndũ aime gwake, athiĩ itũũra-inĩ, athiĩ bũrũri-inĩ, na thĩinĩ wa thĩ yothe Ngai, mũkayo wa kĩrĩndĩ gĩaku baba ũngĩro wĩigua mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ tondũ baba nĩ wĩiguaga, twagũthaitha akorwo nĩ nduka-inĩ ici tũkoragwo nacio gũkũ baba, andũ no gwĩtirania nduka-inĩ baba. Wĩra mũnene tũrutaga baba Ngai wa muoyo, tiga wĩra wa gũcukana tũrutaga, na arĩ korwo twaragia ndeto ciaku tũkamenya kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro. Na nĩkĩo baba ngoro ici ũraigua ihenjekete ũũ, ihenjekete baba nĩ gũgũkaĩra, na nĩkĩo baba inyotete nĩgetha ikũigue. Na arĩ korwo twakũigua ũmũthĩ, na arĩ korwo mũgambo waku wakinya gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, na arĩ korwo ngumu ĩno yahunja ĩhunjie atĩ thĩinĩ wa St. Mark Mũkũi revival nĩ yambĩrĩria, na to nĩ yakĩambĩrĩria rĩ, ndũreke ĩtuĩke ya gũtherema. Ngai wa muoyo tũkĩrĩ na atongoria matũtongoragia, na arĩ korwo maigua roho waku nĩgetha matũkinyirie ndũmĩrĩri iria baba ũkũmamenyithia. Rĩu gatagatĩ ka mothe baba, thĩinĩ wa department o yothe Ngai, o mũndũ ena ũtongoria ũrĩa akoragwo naguo, na arĩ korwo twakorwo tũkĩona mũndũ akĩgwa irima, handũ ha gwetera agwe irima tũkamwĩra na rĩu we kũrĩa ũrorete nĩ kũgwa ũragwa irima, na tondũ mũndũ wothe nĩ aiguaga, na arĩ korwo twakĩigua na tuĩke a kũhingia. Rĩu Ngai wa muoyo marĩa mothe baba mũndũ acokanĩrie, tondũ mũndũ ena make, Ngai ithe witũ we mũmbi wa igũrũ na thĩ, tha ciaku ingĩtũkinyĩrĩra rĩ baba twakũigua, na twakũigua baba ũtũhe hinya wa gwĩka ũrĩa wendi waku ũtariĩ. Na tũngĩkĩrĩkia gwĩka ũguo baba rĩ, onaguo muoyo witũ nĩ ũgona ha gũikara hĩndĩ ya mĩndĩ na mĩndĩ. Mahinda-inĩ maya baba hihi twahota kuona tocereirwo, no nĩ ugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari atĩ Ngai wa muoyo ndũhiũha na ndũceragĩrwo. Ihinda reke rĩtuĩke nĩrĩo rĩrĩ, ihinda rĩrĩa baba watuĩrire, waringaringa twaringaringa nĩ gũtũhingũrĩra, ona twamatha nĩ tũkuona. Ngai ithe witũ twakĩmatha rĩ, reke tuone. Ngai wa muoyo twakũringaringĩra rĩ, ĩtĩkĩra gũtũigua, na watũigua baba tũhingĩrie, nayo ngumo na ũgooci igũcokerere, ndĩgatuĩke gũcoka kũrĩ ithuĩ, nĩ tondũ wĩra witũ ithuĩ no wĩ na kwĩhũra gĩthũri, no reke ngumo na ũgooci igũcokerere. Ngai ithe witũ we mũmbi wa igũrũ na thĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso 3:20 nĩ ũtwĩraga wega atĩ kĩrĩa tũkũhoyaga nĩ ũtũheaga makĩria ya ũguo baba, gĩkĩ ũguo maandĩko maku moigĩte. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 3:34 nĩ ũtwĩraga wega atĩ Ngai wa muoyo tũhotage gũteithio, nĩ ũndũ tũteithagia nĩgetha tũkahota gwĩka atĩ mathĩna ma o mũthenya, moritũ marĩa mangĩkorwo mekuo mũthenya wa ũmũthĩ baba rĩ, na rũciũ nokeri, we nĩwe twĩhokera na twakwĩhokera. Ngai wa muoyo twĩtĩkĩtie we nĩ watũigua mahinda-inĩ maya, na angĩkorwo no hatũigua baba rĩ, ka twĩna wĩra ũngĩ twetereire tiga gweterera tu ũndũ ũcio ũtuĩke wa gũkinyanĩra. Mwathani tũigue, nĩ tondũ nĩ wĩiguaga, na nĩ njũĩ baba nĩ warĩkia gũtũigua. Rĩu Ngai wa muoyo twetiganĩria harĩwe, ndungata ĩrĩa ĩgũtũtungata na kiugo gĩaku baba ĩngĩroigua mũgambo waku, na nĩgetha tũkũigue. Twagĩtaga matũ maitũ baba, tũhingũre matũ ma roho nĩgetha tũkũigue, na twarĩkia gũkũigua tũtuĩke gũgwathĩkĩra. Gatagatĩ ka maũndũ me mothe Ngai nĩ twetiganĩria harĩwe, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo we Mwathani ona mũhonokia wa ngoro citũ tũiguĩre tha baba. Na nĩ twakinya hĩndĩ ya gwĩkĩrĩria mahoya maitũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo o we Mwathani na mũhonokia wa ngoro citũ. Amen. Nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ, nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, ti tũhũ gũturagia ndu ngeta na igũrũ, ti tũhũ gũturagia ndu ngathaitha Ngai. Mahinda maya nĩ tũkũheo notices
na tukireheagwo notices andå arĩa mena taithi na ngatho ciao makorwo makĩharĩria ani agĩikara thĩ nao makorwo magĩũkĩra. Mwathani agocwo nĩ mũthenya ũngĩ wa kiumia gĩa gatatũ kĩa mweri ũyũ wa ĩnana, na nĩ ngũria kana nĩ tũcereirwo. Ngĩkorwo wĩ hau ndũthomaga na ithuĩ kahinda karĩa kangĩ, ũrũgame nĩguo tũkũnyite ũgeni. Twĩna ageni aingĩ, reke marũgame nĩguo tũmanyite ũgeni. Kwaya ndĩmũhe kahinda gaka mũmanyite ũgeni. Nyũmba-inĩ ya Ngai tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Area Dean o hamwe na kĩama gĩa kanitha service ĩno ya ngwatanĩro theru. Kiumia kĩ mbere itũ nĩ tũga celebrate birthday cia andũ arĩa maciarĩtwo mweri wa ĩnana. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩheani wa inyuĩ ihiga rĩa mũcatha, na tũthiĩ na mbere na kũhoera wĩra ũcio tondũ Ngai no aratuonia njĩra na nĩ ũgũkinyanĩra. Ũmũthĩ ihiga tũkwĩrwo nĩ wa Lady Maina. Kuma kũrĩ Mothers Union Department nĩ maracokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mwamaheire indo cianyu hĩndĩ ĩrĩa marĩ na fundraising mũthenya wa Sunday, na magacoka magatũririkania fellowship ya atumia ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Jumatano thaa 4 cia rũcinĩ. Atumia arĩa maramũrwo nĩ mararirikanio gũkamũranwo mweri 22 wa ĩnana nĩ Jumaa mbere itũ. Kĩamũrano gĩgakorwo kũrwo St Emmanuel Church Karuri, na nĩ marorio magakorwo makinyĩte gũkũ kanitha-inĩ thaa 2 cia rũcinĩ nĩ ũndũ wa mĩbango ya ũrĩa magathiĩ. Kuma Children's Department nĩ maroria aciari arĩa mena ciana ireharĩrĩria kwamũrwo brigade mathiĩ na mbere na kũgũra uniform o twetereire rĩrĩa makamũrwo. Na no maracokia ngatho nĩ ũndũ wa aciari arĩa maraheanire ciana ciao nĩ ũndũ wa conference ĩrĩa ĩrarĩ kuo kũrĩa Uthiru Girls High School. Nĩ kũrĩ na fellowship ũmũthĩ thaa 8 ya East Africa Revival gũkũ kanitha-inĩ. Senior Citizen Service ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Aramithi kwambĩrĩria thaa 4. Nacio ngwatanĩro cia matũũra ihana toũ: Nazareth magathiĩ kwa Leonard Thairũ kana kwa Watipis Jumaine thaa 10. Bethlehem magathiĩ kwa Eda wa Ngari Kabera Jumaine thaa 10. Gariri magathiĩ kwa Beatrice Ng'ang'a kana wa Kĩbaũ Jumaine thaa 10. Macedonia magathiĩ kwa Faith Nyambura kana kwa Joe Jumaine thaa 10. Kanisa Madukani nĩ marorio matithie thutha wa service. Nĩ ũndũ wa ageni nĩ
Anne Wanjirũ wa Mũngai. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Thank you very much, Anne. Andũ arĩa mena taithi ciao metĩkĩre gũka na nĩngwenda kũririkania athuri othe mahoya maitũ nĩ ma Jumaine, thinacara cia hwaĩ-inĩ, na tafadhali mwĩtĩkĩre gũka. Gwĩciria rĩrĩa tũracemania nĩguo tũhotaga kũmenya iheo. Githĩ tũtiaigua mũthuri ũcio wahoya? Au nĩ maciaro ma mahoya maitũ ma Jumaine, tondũ namo tũtirĩ ũndũ ũngĩ twĩkaga no kũhoya. Koguo tũkamenyaga mũndũ ũcio no ahoe, ũcio no aine. Rĩu athuri othe tafadhali, ndĩroiga ũguo nĩgetha andũ arĩa mena taithi moke, athuri othe mwĩtĩkĩre. Tũgacemania mũthenya wa Jumaine, thinacara cia hwaĩ-inĩ. Na mũtumia no ũngĩkenda kumagaria mũthuri waku mũke nake mahoya, hatirĩ mũndũ ũgakũria. No twĩtĩkĩre athuri tũgacemania mũthenya ũcio wa Jumaine. Na tondũ nĩ tũriganĩirwo kwanĩra service-inĩ ya Gĩthũngũ, ndiũĩ kana nĩ kũrĩ wall ya kama na ya athuri othe ĩkĩrwo thĩinĩ wa wall, nĩgetha ona arĩa matakiuma kuo na arĩa tũtanaririkana kwanĩrĩra tũkahota gũcemania. Nĩ mangegagia mũno njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ, ũnjĩkago magegania na ndũndĩhagio nakĩ, nderirĩria gũgũtũkia hanane nawe. Ithe witũ mwene hinya wothe, andũ aya ndungata ciaku nĩ mokĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai mena mĩhothi yao ya gĩcunjĩ gĩa 10. We nĩ warĩirie ngoro ciao makaigua mũgambo waku Mwathani, na nĩkĩo mokĩte gũgũtĩĩa na kĩrĩa marathimĩte nakĩo. Twagũthaitha nĩgetha we wonaga ngoro cia andũ, wĩtĩkĩre kũrora ngoro ici Mwathani, na nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ wone kwĩrutĩra na kwĩheana kwao, na nĩgetha nawe Ngai ũcoke kwaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, mawĩra-inĩ mao Mwathani, biacara-inĩ, ona arĩa mandĩkĩtwo na arĩa me mĩgũnda-inĩ othe Mwathani, twakũhoya nĩgetha ũrathimage wĩra wa moko mao, na nĩgetha wĩgĩagĩre na umithio, na Ngai ithe witũ wa matu-inĩ makũgocage nĩ ũndũ wa iheo cia goro irio marathimĩte nacio. Ngai kĩmarathime na ũhingie kiugo gĩaku, atĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ we nĩ ũgũtũkũmĩra cianangi igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, kũma cianangi mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aya, na Ngai marotũra marĩ arathime, marotũra monekagĩrwo nĩwe, makiumagara na magĩcoka Mwathani cikaro-inĩ ciao. Twathĩrĩria kĩrathimo kĩrĩa gĩtoimagwo thutha nĩ kĩeha, gĩtũre gĩtuĩkĩte igai rĩao kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Amen. Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩhitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie, ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Ndiũĩ kana twĩna arĩ na arĩa ithe witũ wa East African Revival mathomete na ithuĩ thaa ici. Nĩ kũrĩ mathomete na ithuĩ tiga arĩa tũrĩ a gũkũ Mũkũi. Ndĩrona tarĩ o maitũ ũmwe, karibu sana. Rĩu nĩ tũgũgĩkorwo na fellowship toguo ndoiga mathaa macio mangĩ ma afternoon. Twĩna family ĩgũkaga gũcokia ngatho, family ya Wagatĩ. Nĩ gũkaga gũcokia ngatho, koguo nĩ ngũmahe mweke ũyũ nĩgetha moke, ndiũĩ spokesman wa weha, nĩgetha tũke twĩke kaũndũ kau ka na ihenya tuthiĩ na mbere.
o ndaiga mokire mathi na kaithe wa Njeri aramera moime nja kiume nja tondu ithe wa Njeri iga mokire mukiumaga nja. Twina magetha matega nimo turamba guka namo. Alright, aya makirikia kurehe magetha mao, tukirikia nao ni tukuya ihiga atiri undu muhitanu. Ndire ndona hundigite kanogio nĩ niĩ ũnjĩkago maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete ingĩkwĩyoka njohera na ũkariganĩrwo nderirĩria gũgũtũkia njũkĩte gwaku ndĩna ngatho ndonyeire ihingo ciaku na gĩkeno nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai mathaithana makoka marũmbũiya nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu monogocio gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai monogocio gũcokerera rĩrĩa ndũkĩte gwaku na maithori nyonaga harĩ mũndũ ũngĩndeithia wĩhoko wakwa warĩ mũthia-inĩ ũkĩũmboyania nani ũkĩndeithia nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu monogocio gũcokera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai monogocio gũcokera nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu monogocio gũcokera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai monogocio gũcokera waiguire mũcayo wakwa ngĩrĩra rĩrĩa ndagirĩkaga nĩ waiguire ũkĩyũa mũno kũnyamũkĩria nĩ watharire narua na mĩtũkĩ nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu monogocio gũcokera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai monogocio gũcokera nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu monogocio gũcokera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai monogocio ũrĩa ũndutĩte nĩ kũraya Ngai nĩ thengio Mwathani nĩ thengio marĩa ũnjĩkĩire nĩ manene Ngai nĩ thengio Mwathani nĩ thengio ndirĩ ũndũ ingiuga tiga njakie ngatho nĩ thengio Mwathani nĩ thengio ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno gĩkĩ nĩ kwa
nĩkuonoria we Ngai ũnyendete ũkinyage irathimo ciakwa Ngai nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkuonoria we Ngai ũnyendete ũkinyage irathimo ciakwa Ngai nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ũhotani ũyũ nĩ waku we Mwathani nĩ thengio Mwathani nĩ thengio reke njage kuonekana wonekane nĩ thengio Mwathani nĩ thengio rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nginya tene nĩ thengio Mwathani nĩ thengio ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkuonoria we Ngai ũnyendete nĩũkinyage irathimo ciakwa Ngai nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno kĩingĩ nĩkuonoria we Ngai ũnyendete nĩũkinyage irathimo ciakwa Ngai nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho harĩa thũikagio tihoi ũaga nĩ thengio Mwathani nĩ thengio Mwathani ũtupĩte rũkũngũ-inĩ nĩ thengio Mwathani nĩ thengio ũgekĩraga gwaka rwĩmbo rwerũ nĩ thengio Mwathani nĩ thengio ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkuonoria we Ngai ũnyendete nĩũkinyage irathimo ciakwa Ngai nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkuonoria we Ngai ũnyendete nĩũkinyage irathimo ciakwa Ngai nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa gũtũũra nyinaga o ũtũũri waku nĩ thengio Mwathani nĩ thengio na ndũũre gũtungataga nginya tene nĩ thengio Mwathani nĩ thengio Mwathani wakwa tũũra ũmenyereire nĩ thengio Mwathani nĩ thengio ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkuonoria we Ngai ũnyendete ũkinyage irathimo ciakwa Ngai nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkuonoria we Ngai ũnyendete ũkinyage irathimo ciakwa Ngai nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkuonoria we Ngai ũnyendete ũkinyage irathimo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno kĩingĩ nĩkuonoria we Ngai ũnyendete nĩũkinyage irathimo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho ĩiyũire gĩkeno nĩkuonoria we Ngai ũnyendete nĩũkinyage irathimo ciakwa Ngai nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Mũrĩega kanitha mũrĩega rĩngĩ mbere yanyu nĩ bamĩrĩ ya mũtigairĩ Eliud wa Kamukie na Rakeri arĩa mamuoĩ etagwo Rakeri Njeri wa Wagate. Rĩu nĩ ithuĩ twatigirwo nĩ baba na mami. Baba ahurũkire mĩaka 36 nake mami akĩhurũka mĩaka 14. Tuoka tuge tũcokie ngatho tondũ wa ũnyitanĩri ũrĩa ũkoretwo kwa bamĩrĩ ĩyo. Twatigĩtwo tũrĩ anyinyi, nĩ tuonete nginya tũguka na tũcũcũ. Rĩu ũhoro wa mbere nĩ ũhoro wa ũnyitanĩri
nĩ tũnyitanĩire na angĩ me nja wa bũrũri ona mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna andũ me kũrĩa Amerika, twĩna andũ me Britain, Denmark, na angĩ me gũkũ mawĩra-inĩ matangĩhotire gũka. Koguo bamĩrĩ ĩyo rĩrĩa twatigirwo nĩ aciari aitũ, Ngai nĩ atũnyitĩrĩire na tũgaikara tũnyitanĩte, tũgakorwo na thayũ, na nginya members aitũ arĩa manaruta mawĩra mĩena ĩtiganĩte magĩthiĩ thabarĩ ũtukũ na mũthenya, Ngai nĩ agĩtie na mbere kũmamenyerera, na tũtirĩ twakorwo tũkĩona kwĩna mũrimũ, tũkakorwo gũtirĩ na mĩtino ya barabara, gũtirĩ na mũrimũ. Na ningĩ nginya arĩa mangĩririkana mwaka ũhĩtũku ũrathirire, mwana ũmwe witũ nĩ arĩ na mũtino wa mwaki, na hĩndĩ ĩyo ya mũtino wa mwaki nyũmba ĩyo nĩ yahĩire na ĩgĩthira, na gũtirĩ nginya mwana witũ kana ciana ciao cianyitirwo nĩ mũtino ũcio. Koguo kĩu nĩkĩo gĩtũmire tũke tũcokie ngatho. Niĩ njĩtagwo nĩ ngwĩgwetete, ngoragwo ndĩ secretary wa gĩkundi gĩkĩ, ithe wa Njeri nĩwe chairman, na tũnyitanagĩra ũguo, na treasurer witũ nĩ ngũmuonia twarĩkia kũina rwĩmbo. Asanteni. Ũcio nake nĩwe choir master. Haya, twĩ ready tũine. Nindoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu. Aya matiũĩ gũtiganĩria, manjia rũgendo matitiganagĩria. Aya matiũĩ gũtiganĩria, manjia rũgendo matitiganagĩria. Aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Nĩmĩ ciao ciaragia ciugo theru, moigaga ũrĩa Ngai arenda kuuga. Aya matirĩ ũhinga kana muku, ngoro ciao itherete ta riũa. Meciria mao maiyũrĩte ũthingu, aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna. Meciria mao maiyũrĩte ũthingu, aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna. Aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Mĩtugo yao nĩ mĩkuranĩre, matirĩ ũũru mahana ndutura. Na nĩ ũũgĩ mũno kũrĩ nyamũ ya thĩ, matingĩheneka kana matahwo. Ngoro ciao ciĩriragĩrio Ngai, matirĩ ũiguithanio na mehia. Ngoro ciao ciĩriragĩrio Ngai, matirĩ ũiguithanio na mehia. Aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Matungataga na ngoro theru, matienda kũganwo nĩ ciĩko ciao.
wendo wao tũmaga marũgame nyendi muoyo amenda Ngai nake nĩakenagia mũno nĩo nyendi muoyo amenda Ngai nake nĩakenagia mũno nĩo aya mahana mwathani wao aya matioe kũhotwo nĩ take aya mahana mwathani wao aya matioe kũhotwo nĩ take matioe kũhotwo nĩ take. Mũtungatĩri Thank you muno mahorera iruhe nĩ maina rwĩmbo rwega. Mũtungatĩri thengio nĩ ũndũ wa kũhe opportunity ĩno ya gũka kũgĩa na kahinda ga gũcokia ngatho. Tũrecia rai witũ nĩ woyũ etagwo Njeri wa Ng'ethe. All right. Family no nĩ muona ũrĩa ĩrathimĩtwo tondũ wĩna Wanjuku. Gĩkĩ nĩ kĩama kĩnene mũno tondũ gũkĩrĩ na family ingĩ itaratherema na ĩno nĩ ĩronekana nĩ ĩratherema. Ngwĩciria mũtiatigĩtwo mũigana ũguo nĩguo. Na rĩu nĩ mũtheremete na kũrĩ andũ angĩ maraigua mũgambo na magatheremia tondũ kiugo kĩra commission ĩmwe twaheirwo nĩ ya gũciarana na kũihũria thĩ. No njugaga mũndũ aiyũrie thĩ ĩrĩa ekũhota ti aiyũrie nginya kwa neighbor. Nĩ aihũrie harĩa ekũhota gũtĩkĩra kĩa tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire na nĩtũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wanyu. Ithe wa Maiki ndiroĩ mwĩna family nene ũguo. Na ndiroĩ atĩ kũu nĩ kũrĩ athuri aingĩ ũguo. Ithe wa Njeri. Ndiroĩ nĩ kũrĩ athuri aingĩ ũguo. Mekuo. Yes my friend. Today you are here. He mũthenya ũngĩ tũratiganĩte nĩ tũrokana na nduokire no ũmũthĩ nĩ woka. Ũmũthĩ wĩkuo na Sunday no ũgoka. Thank you very much. Nĩtũkwenda gũcokeria Ngai ngatho. Rĩu korwo mũkaga ũguo mũiguithanĩtie mũkaiguithania mũgakurania inyuothe mũkarehane rĩ. Ithe mũtingĩkĩrathimagwo mũno mwĩ hamwe. Koguo gĩkĩ gĩtuĩke kĩambĩrĩria tondũ mwĩna ciana na nĩ mũrabatara gũ set pace. Tutige kuhana andũ tũraciara ciana no tũtiracitwara thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tũmonie kũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũikara. Na tondũ we nĩ ũĩ nĩ kwega monererie njĩra tondũ twĩragwo menyeria mwana njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũgera na ndakoimayo ona hĩndĩ ĩrĩa agakũra. Koguo mũigue mwĩna responsibility ya kũrehe ciana cianyu ona inyuĩ kwĩrehe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Arĩa mekũhota gũturia maru maturie. Ndĩrona nĩ anene rĩu maroiga nĩo me haha ũguo. Nĩo maraturia maru. Ciana, mũtigĩturie maru tu. Nĩ mtafikia hapo? Arĩa mekuona handũ ha gũturia maru nĩ maturie. Ona andũ arĩa agima to ciana mũndũ ũngĩona ha gũturia maru aturie maru nĩgetha tũhoe. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ tũgũgũcokeria ngatho mũno mũno na nĩ tũgũgũtĩĩa. Tũkwambararia rĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩega mũno na rĩtheru rĩrĩa rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Mwathani rĩtwa rĩaku nĩrĩo tũtĩaga na nĩrĩo andũ aya mokĩte gũtĩĩa rũcinĩ ruo mũthĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Makwambararie toguo moiga mbere Ngai magũcokerie ngatho nĩ ũndũ nĩ matigirwo nĩ aciari ao na nĩ ũmahete grace ya gũtwarana hamwe rũgendo-inĩ rũrũ na magakorwo atĩ no mahote gũikarania na no mahote kũgĩa ngwatanĩro. Mwathani nĩ maruta ũira atĩ ona nĩ marũĩrĩire matikoretwo na ndwari cia kũmahatĩrĩria tondũ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ no ũrũgamĩte hamwe nao. Tũkwenda gũgũthaitha nĩgetha rĩu moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai moka ithe witũ wa matu-inĩ nĩgetha magũtĩe na magũcokerie ngatho. Ithe witũ wa matu-inĩ gĩtuĩke kĩambĩrĩria gĩa kũmahingũrĩra mĩrango ĩngĩ mĩnene ya wendo na thayũ ona ngwatanĩro.
na nigetha monganage hamwe magagucokeria ngatho na magagutia ni undu wa wihokeku waku. Itikira ithe witu wa matu-ini kumaiguira tha na makiria warahure ari ona managonderera horo-ini wa guka nyumba-ini yaku Ngai ona gugutungata. Witikira ithe witu wa matu-ini kumaringaringa na kumarahura na kumendithia na nigetha mokage kigongona-ini magagucokeria ngatho na magakwambararia. Thengio Mwathani tondu family no kuma rire yatigirwo ni umitheremetie. Ithe witu wa matu-ini ni kuri na ciana iria iciaritwo thiini wayo. Ni tugugucokeria ngatho ni undu wa tucucu turia twikuo ona tuguka twatia ritwa riaku Ngai na twakuhoya nigetha uthie na mbere ukimarathimaga na ukimekaga wega na ithe witu wa matu-ini umatheremie no reke nyumba eno ekwende na egutie ta wi Ngai wao tondu ithe witu wa matu-ini aria makurongoragia we ni uri monekagira. Riu ni moka na igongona ria ngatho kuma o uriku-ini wa ngoro ciao marirutite kuma mithitho-ini ya indo iria Mwathani umahete. Twaguthaitha nigetha witikire kwamukira igongona riri Ngai na ureke kigongona giki matia muthenya wa umuthi kiarie maundu manene miturire-ini yao na nigetha riria riothe ithe witu wa matu-ini marituraga mamenyege ati ni kuri Ngai urongoragio iguaga na ageka tondu wa wihokeku waku. Kimarathime ono mahithe njegeke-ini ciaku Baba ni twaguthaitha o thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Ngai Muriu na ria Ngai Roho Mutheru. Amen. Ngai aromurathima na mugithie na thayo na muhithwo ni Mwathani. Ninyi mnakujanga Sunday school? Mnakuja Sunday school? Mlikuwa kwa leo? Leo hamkuja. All right. Mtakuja hiyo Sunday ingine. Mundu uri rotuganiria ihiga warede ni orogania ihiga. Aya mahana Mwathani wao aya matioe kuhotwo ni take. Eko muganie wihiga njiguire to warende ekuo utukanire na andu aria megukite gucokia ngatho ndirakuona. Thank you. Karibu. Murega kanitha yetagwo David warinde wa Maina mutigiri Ngai mwega tio uguo Mwathani kunjuke tuhe muthenya uriku ka mundu yukoririe ni Ngai gukirie na kuhe kiheo kiga kia mwiri na nikio tukire ki kanitha-ini tondu ndora mathaa ni mathiete muno ni ndaike higa riakwa niguo tuthie na mbere tutura service ndaike higa riakwa na inyu kwa nyinithie indo hindi ya Israeli Akristiano twetikire gukangira na ihenya ni undu wa mathaa aria mamanyitete mameraga tuinere inyimbo iria wainagira Ngai wanyu indiria mwari ohore mutukenie kai moto Ngai witu utimo ema Thae moto uria tarie nyimbo cia Ngai witu ni igongona riri muoyo twahota atia kumuinira twi ngombo nyimbo cia Ngai witu twacinaga tugitwara magongona majino mbere yake tugikongoyagira ni kumenya turi ohore twahota atia kumuinira twi ngombo kai moto Ngai witu utimo ema kai moto
tarie nyimbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Kĩbungo kĩu kĩngĩ nĩ ũkarĩkia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Thengiũ mũno. Right, rĩu tũkũgĩa na kũina rwĩmbo nĩgetha tũnyite mũhunjia witũ wa ũmũthĩ ũgeni, at the same time tũkorwo tũkĩheana mũhothi wa kwĩyendera kũndũ ũguo kwaya nĩ mũgũtũtongoria na rwĩmbo namba cigana? 72. Haya, rwĩmbo namba 72. Naona twambĩrĩria kũina rwĩmbo, ambĩrĩria igũka nĩgetha tũthiĩ na ihenya. Kindly Esther, iga box ĩno haha no ũkorwo nĩkĩo andũ matokĩte. Rũgamai tũgoce Mwathani. Ngĩcũrania Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Philadelphia mwandĩkĩre atĩrĩ:
Ũguo nĩguo oiga ũrĩa mũtheru, o ũrĩa wama, ũrĩa wĩ wa kũhingũrwo, ũrĩa wĩ kĩhingũro kĩrĩa kĩa Daudi, ũrĩa ũhingũraga na gũkaga wa gũkahinga, ningĩ akahinga na gũkaga ũngĩhingũra. Atĩrĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku atĩrĩrĩ, nĩ njĩkĩrĩte mũrango mũhingũre mbere yaku, ũtarĩ ũngĩhota kũũhinga. Nĩ njũĩ wĩna hinya hanini, na nĩ ũtũire ũmenyereire uge wakwa, na ndũigana gũkana rĩtwa rĩakwa. Mwathani arogocwo. Ngai tũhoe. Twakũgatha Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũkwenda gũtĩa rĩtwa rĩaku Ngai, tũkiuga gũthera gũthera nĩwe. Igũrũ na thĩ nĩ kũiyũire ũnene waku Jehova, ũrogocwo we wĩ igũrũ mũno. Tuoka Mwathani gũikara magũrũ-inĩ maku Ngai, nĩgetha ũtũrute na kiugo gĩaku. Kiugo gĩaku Ngai kĩigana tawe. Kũndũ ũcio Mwathani tũkwĩneana moko-inĩ maku nĩgetha ũtwarĩrie. Ĩtĩkĩra Mwathani kũhũthĩra ta ndungata yaku, ũkĩrathima ndungata ici Mwathani, ona niĩ ũndathime. Korwo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Tũikare. Jesũ nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ũguo nĩguo Ngai witũ atariĩ, nĩ mwĩhokeku, nĩ mũigua tha. Ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo oinaga akoiga, Jehova Mwathani kuma o kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, nĩ ũmagitagĩra kĩ? Na ũhotani mũingĩ. Na kũndũ ũcio nĩtũkũgatha Mwathani, tondũ nĩ etĩkĩrĩte gũkorwo gũtũma tũkorwo twĩho na twĩ muoyo, tũgĩtĩa rĩtwa rĩake, tũgĩũka kũmwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Mwathani arogocwo. Ti hinya waku, ti hinya wakwa. Ti kĩo gĩaku, ti kĩo gĩakwa. Ti kwĩrutanĩria kũnene, no nĩ tha cia Ngai. Ĩrĩa ũcio ũngĩ mũriganĩtie nĩ tha cia Ngai, atĩ wĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tha cia Ngai. Ithe tiguo? Gũtirĩ aingĩ marakomire na matinarahũka, no ithuĩ Ngai nĩ atũhotithirie gũkorwo twĩ muoyo. Ha marĩtwa njĩtagwo Mũngai Paul Wahinga, na Jesũ Kristo nĩ Mwathani na Mũhonokia wa muoyo wakwa. Nĩ ndĩmũkenagĩra nĩ tondũ nĩ mũrĩithi mwega. Ndauga niĩ hau nginyĩte, ti hinya wakwa, nĩ tha cia Ngai. Na kũndũ ũcio ngagatha Mwathani tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you Area Dean tondũ wa kũhe mweke nĩgetha njũke tũgayane kiugo kĩa Ngai, tũgĩthiĩ na mbere na theme ĩrĩa Area Dean witũ atũhingũrĩire Sunday ya mbere ya mweri wa August, na tũraria ũhoro wa mũrango mũhingũre. Ĩrĩa ũcio ũngĩ mũriganĩtie, mũrango mũhingũre. Na gĩthũngũ yandĩkĩtwo open door. Mwathani arogocwo. Na kũndũ ũcio ndoka nĩgetha tũgayane kiugo gĩkĩ, ngĩthiĩ na mbere kuongerera ũrĩa Area Dean witũ atũbundithirie introduce theme ĩno. Twaririkanirio tũkĩrwo atĩ mũrango ũrĩa mũhingũre, kana mũrango mũhingũre nĩho andũ mageragĩra nĩgetha mahote kwambia ku experience maũndũ mangĩ mĩerũ. Na tũkĩrora tũkĩona atĩ mũrango ũrĩa Ngai ahingũrĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhinga. Tũkĩririkanio atĩ mũrango mũhingũre, it's an indication of the presence of God. Ĩtuonagia atĩ Ngai e hamwe na ithuĩ. Na kũndũ ũcio nĩ tũhoyaga maita maingĩ mũno nĩgetha Ngai atũhingũrĩre mĩrango. Kũririkana tũkĩhingũra mwaka ũyũ mwerũ, Isaiah 45, tũkĩhoya Ngai atũthiĩ mbere. Mwathani arogocwo. Tũkĩhoya Ngai atũhingũrĩre mĩrango. Mwathani arogocwo. Tũkĩhoya Ngai atũharaganĩrie kĩ? Tũthũngũri tuothe nĩgetha tũthiĩ na mbere ku experience wĩhokeku wake. Na kũndũ ũcio ndoka mũthenya wa ũmũthĩ gũkũririkania atĩ Ngai nĩ akwendete na nĩ eharĩirie gũkũhingũrĩra mũrango. Mĩrango ĩyo ĩhingĩtwo tiga kũmaka, tondũ ihinda rĩa Ngai rĩakinya, ũcio ũrahingirwo mũrango, Ngai nĩ ekũhingũra mũrango ũngĩ mwari. Ũcio ũngĩ mũriganĩtie, Ngai nĩ areka ũndũ mwerũ na nĩ egũkũhingũrĩra mũrango. Nĩ wĩharĩirie Mwathani akũhingũrĩre mũrango? Tondũ ũcio ũngĩ kana nĩ eharĩirie nĩgetha Mwathani amũhingũrĩre mũrango? Na njĩra nguhĩ mũno,
he mwandĩki ũmwe wa ibuku nyendete mũno etagwo Dr. Myles Munroe, akĩaria ũhoro wa mũrango na gũkorwo tũrĩ andũ a bata. Augĩte atĩrĩrĩ, na nĩ ngũmũquotete thĩinĩ wa service ya Gĩthũngũ, that what makes you valuable, because we all look forward for open doors, atĩ nĩ tũroraga mũno nĩgetha tũhingũrĩrwo mĩrango ĩngĩ mĩerũ, nĩgetha tũgĩe na mĩeke ĩngĩ mĩerũ ya kwandandũka. No akoiga atĩrĩ, kĩrĩa gĩtũmaga tũkorwo tũrĩ andũ a bata twarĩkia kũhingũrĩrwo mĩrango rĩ, na tũrĩ agai a ũthamaki wa igũrũ rĩ, nĩ gũikara tũgĩkaga ũndũ ũrĩa Ngai atũhotithĩtie gwĩka. Nĩ gũikara, or rather it's to master, it is what makes you valuable, what you master makes you valuable. Kana ũndũ ũcio ũhetwo thĩinĩ waku, kĩheo kĩrĩa wĩnakĩo thĩinĩ waku, ũndũ ũcio Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku nĩguo gũteithagia kwĩhingũrĩra mĩrango ĩngĩ mĩerũ. Na kũndũ ũcio agathiĩ na mbere kuga, tiga kwendaga tu o kuoneka ũgĩtherema, no geragia hĩndĩ ciothe gũkoragwo wĩ mũndũ wa bata. Akoiga, don't seek success, seek to be valuable. Don't seek to be successful, seek to make yourself valuable. Agathiĩ na mbere akoiga atĩrĩrĩ, atĩ andũ maroraga value, andũ maroraga bata wa kĩndũ kĩu. People go after value. Atĩ that is what they spend their money on. Andũ maroraga ũndũ ũrĩa wĩnaguo mwega ũngĩkorwo wĩna ũguni. Na kũndũ ũcio ona nĩ ũkwandĩkwo wĩra ũrĩhagwo, nĩ tondũ you are adding value, kana nĩ ũrongerera na ũgateithia okorwo nĩ kambuni gũkũra, kana institute gũkũra, kana harĩa ũngĩheo mweke nĩ ũrateithia handũ hau gũkũra. Na kũndũ ũcio agathiĩ na mbere kuga, become known for something and people will pay for it. Na acha kĩheo kĩu wĩnakĩo thĩinĩ waku no gĩkũrie, nĩgetha Ngai akũhingũrĩre mĩrango ĩngĩ, nĩgetha wahingũrĩrwo mĩrango ĩrĩa Ngai egũkũhingũrĩra ũhote gũthiĩ mbere na ũhote gũtherema. Na kũndũ ũcio ngenda gũkũririkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ we wĩ mũndũ wa bata na nĩ ũmbĩtwo na iheo itiganĩte, that whatever you are gifted in is the key to your process, it is the key to your progress, it is the key to your prosperity. Atĩ iheo icio wĩ nacio wahingũrĩrwo mĩeke ĩngĩ, wahingũrĩrwo mĩrango, nĩyo ya gũtũma ũthiĩ gathabarĩ gatĩna gwa gatĩna, ũthiĩ na mbere gũkũra, ũthiĩ na mbere kwandandũka, ona wĩgĩre maũndũ manene. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Na kũndũ ũcio ndoka gũkũ-encourage mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩre, thĩinĩ waku wĩ mũndũ wa bata. You carry greatness in you. Atĩ Ngai akũmbire, torĩa thaburia ya 139 ĩtwĩraga, that God created us, we are Ngai atũmbĩte tũrĩ andũ a bata na tũrĩ andũ a goro. He created us as people of value. So we carry greatness within us. Twĩna ũndũ wa goro na wa bata tũkuĩte thĩinĩ witũ. Na kũndũ ũcio ngenda gũkũmĩrĩria ngakwĩra, tondũ wĩ mũndũ wa goro na mũndũ wa bata, nĩ wagĩrĩirwo kũ impact, nĩ wagĩrĩirwo gũciara maciaro, nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ mũndũ ũrateithia andũ arĩa angĩ kũringana na iheo iria Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. That you are supposed to be a person of influence. Nĩ wagĩrĩirwo kũ influence andũ arĩa angĩ positively. Nĩ wagĩrĩirwo gũteithia andũ arĩa angĩ nĩgetha mahote gũkĩra na mahote kuona atĩ angĩkorwo Ngai nĩ akũrutĩte point A agũtwara point B, ũkegĩra na maũndũ macio wĩ namo, nĩ wagĩrĩire gũteithĩrĩria mũndũ ũcio ũngĩ ũrona ta atigĩtwo thutha, mũndũ ũcio ũngĩ ũrona mũrango wake to hingĩtwo, ũkamũririkania onake ihinda rĩa Ngai rĩakinya mũrango wake no ũrĩhingũrwo. Ĩra ũcio ũngĩ mũriganĩtie, ihinda rĩa Ngai rĩakinya mũrango waku nĩ ũkũhingũrwo. Mũthenya wa ũmũthĩ ndenda tũrore maũndũ marĩa matũmaga tũcoke na thutha, maũndũ marĩa mahingagĩrĩria mĩrango itũ. Na nĩmo ndenda kũ-reflect na njĩra nguhĩ mũno maũndũ mana. Na itanaingĩra maũndũ-inĩ macio ngũririkanie ngwĩre, guoya nĩ ũtũmĩte andũ aingĩ mũno mate cioneki ciao. Mũndũ agakorwo hihi nĩ aretanga mũno na ndaramenya rũciũ rwake ũrĩa rũhana, no guoya ũkamũtega akorwo mũndũ ũra lose focus ya kũrĩa arorete. Mũndũ warutaga ũira, waigaga Mwathani agocwo, mũndũ warĩ na kĩĩrĩgĩrĩro,
no agatahwo nĩ maũndũ na iũndũ akaingĩria heho ta ngari ya ndithũrũ atĩ rĩu no ekirwo atĩa ahũrahũrirwo kabombo nĩgetha geke atĩa arahũke. No mũthenya wa ũmũthĩ ndoka gũkũ-encourage ngwĩre tiga gwĩtigĩra, tondũ Jehova mũnene wa ita ũcio twĩraga tũtige gwĩtigĩra atĩ nĩ atũnyitĩte na guoko gwake. Toguo Isaiah 45 yugaga atĩ nĩ egũtũthiĩ mbere, nĩ egũtũhingũrĩra mĩrango, nĩ egũtũtũgĩria, nĩ egũtũtua andũ a goro, nĩ egũ crown on us titles of honor, kana nĩ egũtũhe marĩtwa ma gũtĩĩka. Ngai ũcio ndahenanagia, oigaga na ageka. Nĩguo Ndari 23 verse 19 yugaga toigaga na ageka, eranagĩra na akahingia. Ndahana kĩ mũndũ wa thĩ, koguo wĩhoke Ngai. Maũndũ macio mana, wa mbere nĩ comfort zone, kamenyero-inĩ. Haha nĩ harĩa andũ magaga kũrora, mũndũ agaikara tu o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria. You must take calculated risks if you want to achieve any meaningful goals. Andũ makaga kuoya mweke woneka, wĩna mweke biũ mũrango nĩguo nĩ mũhingũre ũyũ, no nĩ ũndũ wa kũmenyera maũndũ na kwenda gũikara tu harĩa ndwenda gũthĩnia meciria maku, ũgaikara mũndũ stagnated, ũgaikara mũndũ ũtangĩhota gũthiĩ na mbere, tondũ nĩ wetĩkĩrie gũikara harĩa hetagwo comfort zone. Ĩro ũcio ũngĩmũriganĩtie, ehera kamenyero-inĩ, hoya Ngai akũhingũrĩre mĩrango, tondũ nĩ eharĩirie gwĩka ũguo. Koguo rekei tũtige kũmenyera. Andũ makinyĩte handũ ũngĩrora thimũ ta ici tũrahũthĩra nĩ njega, yes, no andũ magategwo nĩ maũndũ marĩa me Facebook-inĩ, atoko rĩngĩ he mũndũ wĩ thimũ-inĩ thaa ici, angĩ me WhatsApp-inĩ, Instagram, TikTok. Andũ magaikara o kamenyero-inĩ ga kuohwo nĩ maũndũ marĩa me thĩinĩ wa social media. Na hihi toguo tũkwaragia thĩinĩ wa service ya Gĩthũngũ, ũgakorwo wĩna ũndũ ũbatiĩ gwĩka no ndũrawĩka tondũ meciria maku marĩ o kamenyero-inĩ. Nĩ wamenyeria gũikaraga na thimũ, ndũngĩhota gwĩka kaũndũ kangĩ. Wokĩra ũndũ wa mbere rũcinĩ nĩ kũrora ũrĩa Facebook ĩraire ĩkiuga. Wokĩra rũcinĩ handũ wambe wĩre Ngai nĩ thengio nĩ kũnjarahũra, ũkehingĩra mĩrango ĩrĩa ndini rĩa hunjirie haha tũririkanirie atĩ nĩ twĩhingagĩra mĩrango itũ tondũ wa kwaga kwĩhokeka, tondũ wa gũtahwo nĩ maũndũ na iũndũ cia cia thĩ ĩno. Wagĩũkĩra rũcinĩ, the first thing atĩ wakinyithia magũrũ thĩ nĩ kũrora ũrĩa social media ĩroiga. Nĩ twĩkaga ũguo, kana arĩa mekaga ũguo mwe guoko tiga ikuoya tondũ ũkoraga tendency ya andũ rũcinĩ mũndũ okĩra nĩ gũ scroll thimũ, Facebook, oima Facebook, WhatsApp, ũcio TikTok, tũ video kwanja tũra trend, ũgagĩtindaga video-inĩ nginya ũgacererwo nĩ wĩra, ũkariganĩrwo nĩ gũcokagio ngatho. Comfort zone. Mwathani arogocwo, Mwathani arotũteithia tũkũre maũndũ-inĩ macio. Okorwo nĩ student, mũndũ ena assignment, nĩ abatiĩ gũkorwo ekĩte hihi research areka, kana assignment iria ciĩragwo gũ-submit wĩra ũrĩa rĩngĩ mahetwo, no nĩ atahĩtwo nĩ thimũ. Wena rĩngĩ nĩ kĩgerio kĩraroka rũcinĩ rũu thimũ-inĩ, ona ndareciria ũhoro wa kĩgerio, atahĩtwo nĩ comfort zone. Ngwenda kũmũririkania ndĩmwĩre, poverty keeps blocking the doors of lazy minds. Rĩrĩa meciria maku magĩa na ũgũta, nĩguo naguo thĩna ũhũraga hũti, tondũ rĩu ũratahwo nĩ maũndũ ũkariganĩrwo. Ngenda gũkũ-encourage, let's change our mindset, go out and get busy. Rekei tũrute wĩra, rekei twehere kamenyero-inĩ, rekei tũrongorie Ngai ũcio wĩranagĩra na akahingia, ũcio mũhingũri wa mĩrango, nĩgetha tuonekane. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ blame zone. Haha nĩ harĩa rĩu mũndũ ambagia kwĩgwatia na kuga tiga nĩ thirikari ya William Ruto, nĩ thirikari ya Kenya Kwanza, mathĩna maya ndĩragera, nĩ guka, nĩ baba abatiĩ gwĩka ũũ. Kũblĩmaga aciari aku, kũblĩmaga nginya ancestors ya tene, gũikaraga hĩndĩ ciothe ũkĩblĩmaga andũ arĩa angĩ atĩ mathĩna macio ndĩragera nĩ tondũ wa andũ arĩa angĩ. No mĩrango ĩ moko-inĩ maku, ũhingũre kana ũhinge. No rĩu we no gũikara tu ũkĩblĩmaga, blaming, dadi korwo nĩ ekire, baba witũ korwo nĩ ekire, angĩa investire tũngĩrĩa tongu ta family fulani,
tũngĩrĩhana. Stop the blaming zone. Work hard and take full responsibility of your failures and non-achievement. Tondũ blaming zone is a waste of time. Ĩra ũcio ũngĩmũriganĩtie gũikara ũkĩgwatagia nĩ ng'ania, nĩ dadi, nĩ baba, nĩ arimũ akwa manjĩkire. No, it's a waste of, so say blaming zone is a waste of time. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ ũhingagĩria mĩrango itũ nĩ pity zone. Kwenda gũikara tu ũkĩiguagĩrwo tha. Pity zone. Haha nĩ harĩa rĩu andũ matuĩkaga emotional. Rĩu no gũtinda ũkĩhoya, he kabao, he ikũmi, njĩkĩra ona. No ndũrenda kũruta wĩra na moko maku. Ngai akũhingũrĩire mĩrango, ũhote gũtherema, no ũrenda gũikara ũkĩburemaga tondũ kaũndũ kau ũrambĩrĩria ndũrahota kũ-achieve. No ũraikara ũkĩendaga kũiguĩrwo tha. Ukahũthĩra tactics because of the inability to succeed. Nda graduate rĩu ndĩna mĩaka 5, papa nĩ andeithirie ngĩthoma ngĩrĩkia, no gũikara hĩndĩ ciothe ũkĩendaga kũiguĩrwo tha, kũhoya, begging all the time, na ndũrenda go take your responsibility. Gwa gĩthũngũ ngũmeraga there is no fair world. Kũrĩkia gũthoma cukuru na kũ-graduate tiga kuga atĩ the world is unfair to you. There is no fair world. Create and innovate with your own skills. Gĩa na mweke wa kũmenya atĩ no ũhote gwĩka kaũndũ. Skills icio wathire ũgĩthoma kana kaũndũ kau ũngĩhota gwĩka na moko maku. Kũrĩma kamũgũnda kau ke haku Nyunjure. Reke mũgũnda waku ũtige kũhana ria, mĩciĩ ĩngĩ ũngĩthiĩ ũngĩikũrũka na hau kĩanda ũratũngwo nĩ matongu. Na andũ acio rĩngĩ nginya nyeni cia kũruga gũtirĩ. No na hau ngurumo he handũ hangĩrĩmwo kwĩna irima rĩa maĩ, no andũ matingĩenda kũhanda tondũ mũndũ ũcio ndarenda kũruta wĩra, arenda gũikara akĩhoyaga he. Let me remind you, menya atĩ wĩna iheo cia goro Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku, no ũhote kwĩyandĩka because you carry value within you. Atĩ wĩ mũndũ wa bata na thĩinĩ waku kwĩna iheo nyingĩ ciĩ thĩinĩ waku. Koguo ruta iheo icio, pull those gifts out na wambĩrĩrie kũ make positive impact to the glory of God. Wĩciragie ta mũhotani hĩndĩ ciothe na ũkamenyaga atĩ mũhotani ndahotagwo kana ndatiganagĩria, na arĩa matiganagĩria matihotaga. Think and act like a winner. Winners never quit, quitters never win. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kana ũhingagĩrĩria mĩrango itũ nĩ hostage zone. Hostage zone nĩ kũnyitwo mateka. Hostage zone. Haha nĩ harĩa andũ maikaraga rĩu mũndũ anyitĩtwo mateka. Hena tũnyamũ tũkĩte tũretwo aviator. Ũgakora mũndũ ũcio na M-Pesa yake ndĩrahurũkia kĩndũ tondũ nĩ anyitirwo mateka hakiri ciake. Ka M-Pesa gake nĩ kũigĩrĩra mĩbira, anga ndĩ Man U, anga nĩ Arsenal, anga nĩ nakũ nĩ Man City. Rĩu mũndũ ũcio nyuma na ngiri akaigĩra ngũigĩra mĩbira 10 nĩgetha rĩu ona calculated kĩkĩ mĩbira 10 ũguo gakiri gakagwa na no koima nako niko fair niko aratũmĩirwo nĩ dadi wao nĩ ũndũ wa cukuru kana nĩ gaku karĩa ũrathũkũmire ũkahitha thĩinĩ wa M-Pesa, but you are tempted nĩ tondũ hakiri ciaku nĩ ciohetwo. Ũgakora andũ kwĩna ibindi ciekuo cio hĩndĩ, ibindi nĩ njega, nĩ educative, no ũrakora mũndũ ũcio hau ibindi-inĩ icio cio hĩndĩ, ũgagĩikara hau nĩ ikinyire thaa 6 na wagĩrĩire gũkorwo ũkomete nĩgetha ũrelax wega rũciũ ũkahota kwara ũthiĩ wĩra, but you have been held hostage nĩ Hindu movies, DJ Afro amigos mekuona mena ujanja mũno wa kũhenia andũ ũgagĩkora mũndũ atahĩtwo hakiri ciake, ndarĩ ũndũ ũngĩ arahota gwĩka atĩa. Likewise bado na social media you've been held hostage. Ati ona mũndũ andĩkĩtwo wĩra-inĩ ũramũkorwo na director angĩũka gũcema ũrĩa ũreka, hĩndĩ ĩyo wĩ TikTok-inĩ ũrerorera tũ video wĩingĩrire ofici kuma thaa 2 ithaa igima hujafanya chochote and you are expected to be paid. Rĩu ona ngwĩciria kũingĩ kũrekĩrwo CCTV, andũ rĩu maramonitwo na CCTV arĩa twandĩkĩtwo mawĩra githĩ mũtiũĩ ũguo tondũ andũ rĩu nĩ matahĩtwo nĩ indo irĩkũ. So why are you allowing mĩrango ya kwĩhingwo nĩ tondũ wa kũingĩra maũndũ-inĩ maya ma kũnyitwo mateka? Na kũndũ ũcio nĩ twĩrore tondũ
theno ina maundu maingi muno magugukenia magukuhinga maitho ona magugutaha uriganirwo kuria Ngai uimite kuria Ngai akurutite na kuria akuroretie. Thini wa kiugo giki tuguthomete turario uhoro wa mirango mihingure na ndenda gukwira uhoro wa cabi ithatu na ugiciria uhoro wa murango wa gwaku utigire wahinga na wahinga wathie githe to kuhingura uri hingura nanga ni kurukia uri rukia nigetha tuhote riu guki experience mirango ingi mieru ni ngwenda tu to reflect maundu matatu maria ngurikia namo cabi ithatu. Cabi ya mbere ni cabi twitaga the key of purpose. Hakwiyuria atiriri Ngai ni anyumbire na ni anjiragira ati ni ekuhingurira mirango ni egutheremia nena maundu maingi muno anjigeire ati maundu manene maria tuigeirwo ni magoro na mavata no ndenda wiyuria atiriri Ngai akumbire niki. Key of purpose yuragia gitumi gia guciarwo Ngai anyumbire niki. So twiga purpose is the identification for the reason of your being, understanding the godly given special assignment within you. Thini waku kwe maundu magoro divine assignments Ngai ekirite thini waku kiuria ni atiriri ni uhotete kurutithia mawira macio Ngai ekirite thini waku nigetha magocithie Mwathani. Gakuririkania ngwire the greatest strategy in life is life without a purpose. Oikorwo wikaraga tu muture wa kuhwererekera, you are not purposeful. Nduramenya rucio, nduri nginya na budget ya maundu maku, ndurahota kwibanga ugie na undu wa guguteithia, nduri na program, nduri na timetable, no warahuka tu ni ku guesswork. So the greatest strategy in life ni life without a purpose. We need to be purposeful. Nigetha Ngai athie agituhinguragira mirango na kuhingurira mirango, purpose to enter through that door. Praise the name of the living God. Gera murango ucio Ngai akuhingurira ni tondu Ngai akuhingurira mwekeru wambie ku experience new beginnings, new chapters in your life, and therefore live a life with a purpose. Ni uhoro ucio wa kurocate the preordained duty to justify your existence kiria giatumire Ngai akombe. So key of purpose comes from understanding that you are not on earth by coincidence or accident. Ndwaciarirwo na undu wa mutino, waciarirwo tondu Ngai ni akwendete na akumbire ena gitumi. So wiyuria atiriri Ngai anyumbire niki. Jeremiah erirwo ati itana kumba nda ya maitu wanyu ni ndakuwi. Before you were formed in your mother's womb I knew you. You were born, you were set apart. Ngai agiguthura na agikwamura. You were chosen, you were set apart, you were anointed and appointed nigetha wike maundu maria Ngai akumbire namo. Koguo gakuririkania ngwire muthenya wa umuthi, declare today that everything you have is exactly suited for the purpose kiria wina kio thiini waku. Tiga kuigua wiru ni undu wa andu acio angi. Kiheo kiria kina mundu ucio ungi tikio wewe nakio. We Ngai akumbire na itumi ciake na iheo ci thiini waku. Mwathani Ngai ithe witu arogocwo. Undu ucio ungi wa gatatu oratha wa keri, cabi ya keri ni cabi ya kioneki. Na ngorwa thiini wa Habakuk murango wa keri muhari wa 2. Nake Jehova akinjokeria uhoro akinjira atiri, andika kioneki giki mbaũ-inĩ iguru na ndemwa nene nigetha ithomeke wega itekuriga aria megucithoma o magiteng'era. Ni undu ri kioneki giki ni kia ihinda riria kioneki giki ni kia ihinda riria giathiriirio, nario ihinda riu rihikite rikinye, naguo uhoro wakio nduri nganja. Ona kingikorwo ta giguikara muno ri gikahingio ri, we gita o gukiririria ugietereire, ni undu ti itheru gitire hingo gitakahingio na gitigaterio. Kioneki giaku gutire hindi gitakahingio na gitigeka atia. Tero ucio ngimuriganitie kioneki giaku, ndiraigua kimwariria, kioneki giaku gutire hindi gitakahingio na gitigaterio. Let us appreciate the Lord. Tondu kioneki giaku ni kia goro. Na kundu ucio tukiaria uhoro wa cabi ya kioneki ni uhoro ucio wa kuona. It is the power of seeing. It is the power of imagining. So turaria uhoro wa kuona. See, when you see na maitho ni urona na maitho
menyaga no uhote kugia na kioneki. Na kwa ũndũ ũcio Habakuk akiuga kiandike kioneki kiu na namba nene. Tukiruga mwaka kaingĩ nĩ wega ũgakoragwo na kĩndũ twĩtaga vision board. Ukauga Ngai enda bangĩte 1 2 3 tondũ icio nĩ cioneki wandĩkĩte. Ona ciakorwo ciaigana rĩmwe, ona rĩu twĩ mweri wa 8, angĩkorwo ndwaciandĩkire, andĩka nĩ tondũ wa mĩeri ĩyo ena ĩtigarĩ kana ĩyo ĩtatũ, tondũ we mũhingia wa ciĩranĩro ũcio wonaga cioneki citũ na agacihingia. Iroto iria tũrotaga Ngai atuonekane na atuĩke wega, Ngai ndagaga kũhingia. Ngwĩraga andũ a Gĩthũngũ, niĩ ndacokire university ndĩna mĩaka 40, and by the grace of God gĩthoma na aya maretwo Gen Z, and I used to perform the best. Twacindanaga nao tũgĩka mathabu. By God's grace I graduated. I really give glory to God. Tondũ kĩoneki kĩu ndandĩkĩte mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. Tũgĩthoma na akina Rachel, na muona pare Rachel, she was my classmate. We thank God, ndakuona ndakena ngacokeria Ngai ngatho. So tukera Ngai atĩrĩrĩ, arotũteithia nĩgetha cioneki citũ cikinyanĩre, nĩgetha tũhotanagĩre maũndũ marĩa tũrĩ namo. So it is the ability to see into God's plan for your life. Geragia kuona cioneki, geragia na njĩra ya kũhoya Ngai ateithie ũhithũrie maũndũ marĩa mega ekĩrĩte thĩinĩ waku. Mwathani arogocwo. Na mwalimu wako wa accounts, Mr. Kongo, God bless you. Could you raise your hand as I bless you? God, also you know how to do accounting. God bless you for that. He used to call me Mr. Paul. Mr. Paul, what is an office? What is a ledger? So I appreciate God. So insight with the foresight into what God has preordained and pre-planned for your life. So you must be visionate. No muhakokoro we modo we na cioneki. Vision gives direction to your life. Rĩrĩa wĩna cioneki nĩ ũhotaga kũrora na kũrĩa ũrathiĩ, nĩ ũhotaga kũrora na kwerekera mwerekero ũrĩa Ngai akũhete. So to be blessed, you need to be visionate. Nĩgetha ũrathimwo no mũhaka ũkorwo na cioneki. Nĩgetha Ngai akwambararie, for God to elevate you, you need to be visionate. For God to uplift you, you need to possess the power of vision. Praise the name of the living God. Rota iroto nene, dream big and achieve great in all godly ways. Because vision is an internal motivation. Nĩwe hotaga gũkuongerera hinya na ũkahota gũthiĩ mbere. Wa mũico na ndikũmũikaria. The key of diligence. Ũhoro wa kũruta wĩra na ũcio ũngĩ kũruta wĩra na kĩyo. So it's all about working smart, nĩ kwĩrutanĩria, tũtekwĩhitha. Andũ aingĩ twandĩkĩtwo nĩ twĩhithaga. Wakora mũndũ acuririe kagoti kana harĩa ikaraga agacomoka agathiĩ. No kũu nĩ kwaga kwĩhokeka. So diligence yaragia ũhoro wa kũruta wĩra na moko maku, tondũ Ngai nĩ arathimaga wĩra wa ĩro ũcio ũngĩ mũriganĩtie, ruta wĩra na kĩyo, tondũ Ngai nĩ arathimaga wĩra wa moko maku. Ndiraigua ũkĩmwĩra. Ĩni nĩgetha ũhingũrĩrwo kĩ mĩrango na maũndũ maingĩ manene Ngai akũigĩire. So korwo wĩ mũndũ wendete kũruta wĩra, be a lover of work. You see, be honest. Korwo wĩ mũndũ mwĩhokeku, be faithful nginya kũrĩa acio makwandĩkĩte, tiga kũhithania. Ta ithuĩ mathabu nĩ tũ-accusagwo na embezzlement, kũhithania ũkahitha ũguo nĩ ũndũ wa justification tũmwe ũkahũra ũguo. But by God's grace niĩ ndirĩ ndeka ũguo, na Ngai nĩ ekũndeithia ndũre ndĩ mwĩhokeku ngĩruta wĩra. Onawe harĩa ũrĩ, hoyaga Ngai agũteithie nĩgetha ũkahota kũruta wĩra na kĩyo, nake Ngai arathimage wĩra wa moko maku. Koguo rĩrĩa ũraruta wĩra wa moko na moko maku, you display your work, you display your talent. Wonanagia ihoyo icio Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku, na tugaga hard work is the spice of life. So akorwo ndũrahota kũruta wĩra rĩ, na Ngai nĩ akũhete mĩhũmũ rĩ, na nĩ warahũkire na wĩna hinya rĩ, ndenda gũkũririkania ngwĩre hard work is the spice of, ona arĩa matoĩ Gĩthũngũ, spice nĩ tũĩ nĩ kĩ? Nĩ ta chili, nĩ ta kĩ? Tũindo tũu twega. So rĩrĩa waruta wĩra na moko maku, it is the spice of life. So hold the power of diligence, work under no submission, or rather work under no supervision. Ũkorwo mũndũ responsible, mũndũ ũrahota
gwika maundu na gukorwo ati we responsible na undu uria ureka na kiria kiratuma urute wira ucio. Mundu urahota kuiga mathaa na ku observe deadlines. Mundu urahota kwirutaniria. Think big and make new positive moves. Know a little bit more than what you do or know. Tageria gwika kaundu kangi extra. So kau kanini uwe wathire uke upskill ongerera ikamakiria tia kuga ndandikirwo this is my area of jurisdiction tia kuga ati ni haha niho ndandikirwo ni haha ndingi ucio ti wira wakwa ndikuruta aca ruta na kio iko ucio ngimwega kenia cio nao makwandikite ruta wira ucio. Chances iria wina cio cia kuhota ku improve muture waku to self develop yourself eka na nigetha Ngai akurathime. Thi mundu korwo we mundu wa gu solve problems uhote kurehe solutions, and when you do that you'll be paid in return. Praise the name of the living God. So finally, be an icon of change to improve your performance and that of others. Korwo we mundu wa kurehe change. Tugaga greatness is all about changing people's lives through service. Hau uhetwo rute wira tiga gwikaga kaundu kangimakia andu ati andu magukora office kuria urutaga wira na makuona kanitha-ini ni huria thanthau no office-ini mundu agukora he undu tumawani tuikurukagia waiyara kiguku tumawani twi haha uguo gutira appointment yaku boss ndari kuo mutire mutugo inyui kwi andu maragio uguo no amurora Sunday ni huria than tondu mundu ucio ena kiundu na kuu thiini ndarenda kuheana service na ofisi ciho we andu mathiaga na mundu ena thina piuma okire ateithio no mundu ucio because he lacks or she lacks diligence na ndari na wendi mwega au kuma kuingata boss no okire next week on Monday no rehire fare wathie nginya Thika nikuo ofisi cia migunda cire taito cia nyuiti ngioneka cira waku ni muhithe fairo ni hithe. Anyway, Ngai arotuiguira tha. Be an icon of change nginya kuu turutaga wira nigetha tugocithie Ngai atuhingurire mirango ingi. Kei turugame. Ritwa riaku ri hinya muingi, ritwa riaku ri hinya muingi, ritwa riaku ri hinya, ritwa riaku o Jesu, ritwa riaku ri hinya muingi, Jesu, ritwa riaku. Mwathani arogocwo kiugo kia Ngai kiigana take na ni twaririkanio ithuĩ ti ithuĩ a gũcũnga no ithuĩ tũrĩ andũ a gũkĩra nigetha tũrehe ũgarũrũku tũtiga gwĩtĩkĩra ũgarũrũku ũtũgarũre. Mwathani arogocwo. Tũrũgame na igũrũ tũhoere mũhothi nigetha tũthiĩ na mbere. Ithe witũ ithuĩ tũrĩ o wĩra wa moko maku na nĩkĩo tũũkaga twĩnyihĩtie twĩgũcokeria ngatho. Nĩ wega nĩ tondũ wa mĩrango ĩrĩa yothe ũhingũrĩire ũmwe witũ na makĩria gũtũhingũrĩra tũgeingĩraga nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku. Rathima moko mothe matambũrũka makũhe Ngai maririkana ũtungata waku nĩyo tũhete. Ithe witũ na kũrĩa tũrutaga mawĩra Ngai ũtũmenyagĩre na ũtũgitagĩre Ngai. Ithe witũ mĩrango ĩtũre mĩhingũrĩte ya irathimo ici nacio igĩthiĩ wĩra-inĩ waku ngumo yaku ĩromenyeka kũndũ guothe nacio ngumo nogo cigũcokagĩrĩre. Tũhoya na macio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tuikare thĩ karatathi ka namba 77 tuthiĩ na mbere na kũhoya inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na manati itherũ na mwĩna kĩero na andũ arĩa angĩ
na mwenda gukiranira ninge mwenda guthie na mithiire mieru na mukirumagirira maathani ma Ngai muthiage na njira ciake theru gwata hindi no kwiriri muyukie thakaramedi ino theru ya kumuhoreria na mumburire Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe mwenyihitie muturitie ndu na uhoreri tumbure hamwe. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witu Jesu Kristo mumbi wa indo ciothe mucirithia wa andu othe nitukumbura na nitukurira mehia maitu maingi maria tukwitagiria we Ngai wa unene muno mahinda maingi ria tugwiciria na ria tukwaria na ria tugwika maundu maitu nitwigiragira marakara maku ni undu wamo na tugatuma utuiguire uru nitukuherana ma na nitukuigua uru mundu wa mahitia ma maitu twamaririkana nitukuigua kieha murigo wa mundu ngikirika ni undu wa kurituha tuiguire tha ithe witu yuirwo ni tha muno tukirire maundu macio mothe mathirite ni undu wa mwathani witu Jesu Kristo muruguo na witikire gutuma ati gwata hindi ino tugutungatagire na tugukenagie na mithiire ingi mieru nigetha ritwa riaku ritio na rikumio ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Ngai mwene hinya wothe uri ithe witu wa iguru na uria weranirie ni undu wa tha ciake nyingi ati andu othe mariheraga mehia mao nama na aria merekera kuri mamwihokete nama ni megukirwo mehia mao aromuiguira tha aromukirira aromwehereria mehia manyu mothe aromumiriria aromuhe hinya wa maundu mothe mega aromukinyia muoyo uria utagathira ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Tathikiriria iciugo cia kuhorerania iria muhonokia witu Kristo erite aria othe mekwerekera kuri we nama na ti theru. Ukai kuri nie inyuothe anogu na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene na nĩ ngũmũhurũkia. Tondũ Ngai nĩguo endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ akĩruta mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩhokete ndakore no agĩe na muoyo wa tene na tene. Ya igoro cianyu na iguru nitugathai Ngai mwathani witu. Titheru mwathani ithe witu we uria mutheru mwene hinya wothe ninge we Ngai wa tene na tene ni kwagiriire muno na ni wega na ninge ni wira witu ati tukugathage hindi ciothe na kundu guothe ni undu ucio ithwe hamwe na araika aria nene na gikundi giothe kia iguru nitugukugoca na tugakumia ritwa riaku riegama tugikugocaga hingo ciothe tukiugaga mutheru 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 mwathani Ngai munene wa ita iguru na thi ni kuyurite unene waku urogocwe mwathani we iguru muno. Amen. Karatathi namba 81 tutingieta gukuhiriria metha-ini yaku we mwathani uirwo ni tha tukihoka maundu maitu magiriire no makiria tukihoka tha ciaku nyingi itangigereka ona ithuĩ tutiagiwa kuwa twenyu muhuro wa metha yaku no we niwe mwathani witu we mutugo waku kuna ni kuiguanira tha ni undu ucio itikira gutuma we mwathani uirwo ni wega turie mwiri wa muruguo mwende Jesu Kristo na tunywe thakame yake o uria kungiagirira nigetha mĩĩrĩ itu ihitio ni mehia itherio ni mwiri wake na ningi maroho maitu mathambio ni thakame yake ina bata muno ona ningi tuma ithuĩ tuture thiini wake mĩndĩ na mĩndĩ ona akiature thiini witu otaguo. Amen. Ngai mwene hinya wothe uri ithe witu wa iguru nawe waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo ni undu wa wega waku na tha ciaku akuĩre mũtĩ-inĩ iguru nigetha atuĩke mũtũkũri nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe nake niwe mwene werutire rĩmwe hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩagĩrĩru kũna na rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata mao nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ ũyũirwo nĩ tha mũno twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue na wĩtĩkĩra ithuĩ tũiyũkie indo ici iria we wombire nacio nĩ mũgate na ndibei o ta ũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Jesu Kristo atũrire ciũkagio kĩambĩrĩrio-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkanaga kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake getha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno ona thakame yake nayo ndathime ũrĩa ũtukũ ũcio akunyanĩirwo oire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga akĩũnengera arutwo ake akĩmera kai mũrĩo nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o ta ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe na arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengere akĩmera nyuanĩrai gĩkĩ inyuothe nĩ ũndũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa itĩtwo nĩ ũndũ wanyu na ningĩ nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia mao ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Mwĩrĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo ũheanĩtwo nĩ ũndũ waku nĩũikarie muoyo waku na ngoro yaku no nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Kaũrĩa gaka nĩ gagũkũririkania atĩ mwĩrĩ wa Kristo nĩ ũheanĩtwo nĩ ũndũ waku ngoro yaku ĩmũrĩage na rĩtĩkia ũkĩmũgathaga.
Amen. Thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku na ĩikarie mwĩrĩ waku ona ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Tanyua ĩno nĩyo ya gũkũririkania atĩ thakame ya Kristo yaitirwo nĩ ũndũ waku, ũgĩe na ngatho.
tene na tene. Amen. Ngai mwathani ithe witũ we igũrũ, ithuĩ ndungata ciaku ciĩnyihĩtie tũgũgũthaitha mũno wĩtĩkĩre igongona rĩrĩ ritũ rĩa gũkũgoca na rĩa gũkũgatha nĩ ũndũ wa tha ciaku iria ihanaine na tha cia mũciari. Nĩ twagũthaitha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire, na ningĩ nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũrũguo Jesũ Kristo, na ningĩ nĩ ũndũ wa kwĩhoka thakame yake, atĩ ithuĩ ene ona kanitha waku wothe tuoherwo mehia maitũ, ningĩ tuone maũndũ marĩa mangĩ mothe mokaga nĩ ũndũ wa kũnyarirwo gwake. Ningĩ rĩu haha twerutana twakwĩigĩra we Mwathani ithuĩ ene na mĩoyo itũ na mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke igongona rĩagĩrĩire na rĩtheru na igongona rĩ muoyo kũrĩ we. Twagũthaitha twĩnyihĩtie atĩ ithuĩ othe twaiyũkia ngwatanĩro na ũtheru tũiyũrwo mũno nĩ wega waku na kĩrathimo gĩaku kĩa igũrũ. Ningĩ ona tondũ wa mehia maitũ maingĩ tũtiagwo nĩ gũkũrutĩra igongona ona rĩrĩkũ, no twagũthaitha wĩtĩkĩre ũtungata ũyũ witũ ona wĩra ũyũ witũ. Ningĩ twagũthaitha ndũkae gũtara maũndũ maitũ magĩrĩire, no tuohere mehia maitũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, na tondũ wake hamwe na Roho Mũtheru we ithe witũ mwene hinya wothe, ũgocagwo na ũgekĩrĩrwo tene na tene. Amen. Tũrũgame ithuothe kũgocwo page number 84. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai o igũrũ, na kuothe kũgĩe na thayũ, andũ nao maiguane. Nĩ tũgũkũgoca, ningĩ nĩ tũgũkũgatha, nĩ tũgũgũturĩria andu, nĩ tũgũgũkumia, nĩ tũgũkwĩra thanda nĩ ũndũ wa mwago waku mũnene, we Mwathani Ngai mũthamaki wa igũrũ, Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, Mwathani witũ Jesũ Kristo, mwana ũrĩa waciarirwo wa mũmwe, we Mwathani Ngai gatũrũme ka Ngai, mũrũ wa ithe witũ, we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha. We weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha. We weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, ĩtĩkĩra ihoya ritũ. We wikaraga guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa ithe witũ, tũiguĩre tha. Nĩ ũndũ we nowe mũtheru, we nowe Mwathani witũ wiki, we Kristo hamwe na Roho Mũtheru. Ũtũteithie Mwathani nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩno tũgũgũthaitha na tũgũkũhoya, na ũtũrũngĩrĩrie njĩra ithuĩ ndungata ciaku, nĩguo tũkona ũhonokio ũtagathira, nĩgetha muoyo-inĩ ũyũ witũ wĩ ngariũkũ tũgitagĩrwo nĩ gĩteithio gĩaku kĩega na kĩrĩa kĩngĩonwo narua, nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, getha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roria igoro cianyu na igũrũ, mwĩthiĩrei na thayũ, mũtũre mwendetwo nĩ Ngai, ũtheri wa ũthiũ wake ũtũre ũmwarĩire. Thank you. Nĩ twakinyia service itũ mũthia, tũheo rwĩmbo rwa kuma nĩ kwaya.